Arangi muno muthe ni mweri 18 thenyo ria Johnny Demethio adutigira ukire kumuririkana ithe wa ciku ndakwa twamenyeni lake mwaka wa ngiri ĩmwe magana kenda ma mĩrongo kenda na ithano ni hau nginyĩte rĩ korwo ti ithe wa ciku rĩ ndigwĩciria mũciĩ wakwa nĩ ũngĩrũgamĩte tondũ wa mũthuri wa ndaraga we tondũ ndahikania rĩ ĩno rĩ kaze ti ĩno ũrona ĩna mĩaka mĩrongo ĩrĩ ĩno ĩno ibao mĩaka 20 tondũ kaceti ĩno ndaheirwo nĩ ndimathi we mwenyewe ĩno aheire rũrĩa rũrĩa rwa mbere rwake yes gakaceti kĩu nako aheire mweri kwarĩ mweri 4 wa 11 mwaka wa 2022 tũkaceti tũu ndwarĩ tũigĩte tũtũ tũtũ nguo rona no tũirie tũkaceti ta tũtũ nĩwane kũrĩ rĩmwe njikaraga ũguo ngenda kuona andũ a mauga nĩ macambĩki ma Demethio ngamera mũndũ anjoere video nyone nĩ video live wĩkĩre kaceti ya Demethio ũguo redio-inĩ no hinye play rĩu ũnjoere video ĩkĩhũra na redio redio kaceti tondũ ti aingĩ mamĩtũragia no niĩ ndĩnayo nginya thaa ici Muthenya wa ira niguo kurari na kiririkano kia mwini twendete John Demathew. John Ng'ang'a wa Mwangi nirio ritwa riake na ahurukire mwaka-ini wa 2019. John Demathew kwirikanaga aumite harambee ya mwana wa muratawe niwe Peter Kigia. Na agishoka niguo onire mutino hari oguo blue post orire arenda kuoya agaciraga kuingira gwake mwena wa githingiri thika mudo wetwo Peter Kigia danatiguo thutha muthenya wa ira amuni arathire kirikano giki kuri oguo mwena wa gatanga hari a John ahurukirio arengi muno muthe ni mweri 18 muthenya uria Johnny Demethio adutigira ukire kumuririkana na kuigira mahoa tukihoya Ngai witu amuige wega kuiguru ku amame wega kukuraga John Demethio thioro tuyamwe nawe na Ngai witu akurathimage hindi ciothe we ona njarwa ciaku Johnny Demethio thioro thioro itukona na rĩngĩ Yoro, kai witu akurathime. Yoro, tukona na rĩngĩ. Yoro, Joni. Yoro. Hei da wa thitae, Kigia witu. Karĩa gatũraigua kagwetwo kangĩma. Oya kĩũmbe ũ, thiũ agatanga. Mũndũ ena tamanja nũre nĩ gũkura ũtagitĩte wega thia twaithanjĩ tondũ ĩkura terĩa yairĩte gwa kĩgo ona ithuĩ tũtinatigwo na thutha amu nĩ tũroire njĩra ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa ũguo mwena wa Nyeri County kũrĩa tũrathire tũracemania na mũratawe wa hakuhĩ mũno Mogo wa 2NK mwereri Mogo wa 2NK niwe wamwoire nake mũtwara thibitarĩ kũrĩa ũguo Thika Nursing Home na aratwĩra wehe handũ aumĩte na rĩrĩa makinyire Blue Post ndereba nĩ maumire kũhingũra njamu na rĩrĩa athire kũhingũra nĩonire ngari ĩyo nĩ amĩũĩ hau nĩho onire mũratawe John nake mũhanyũkia thibitarĩ Mwereri gũtige na video ĩno ya Mogo na angĩkorwo subscribe channel ini isisitu kindly do so na ndũkariganĩrwo kũhutia notification bell nĩgetha hĩndĩ ciothe twekĩra video ũgakorwo notified. Okay, hihi ithe wa ciku akoretwo mũthuri ahana atĩa arĩ mũkenie to nĩ we rĩu ũkĩmũĩ wega. Niĩ reke ngwĩre. Ithe wa ciku ndakwa twamenyeni lake mwaka wa 1995 magana kenda ma mĩrongo kenda na ithano na ithe wa ciku atwĩraga atĩrĩrĩ ũngĩkorwo na mũndũ ũrakwĩra atĩ nĩ agũkũhũra rĩ
we wetue kirimu uthie no githio mu atiriri tiwe dorira dorane ukoni jui bara ni rigoro na ni ri minoga ari muthuri mukeni mo nie ndie thaigwa ndi machongere na mundu miake yo twa twitie nake acha ke mataro no ahego mataro tondu akinaga nyimbo cia mataro ni hau nginyete ri koro ti thwa cikuri ndigo cia muci wakwa ni ngirugamite tondu wa muthi wa ndaraga we tondu ndahikania ri ithwa cikwarĩ kaũndũ anjĩrire akĩnjĩra teka ũguo ithĩ ndĩwahikania ĩĩ wambe ũthome mũtumia waku ũrĩa endaga na ũrĩa atendaga nake agũthome ũrĩa wendaga na ũrĩa atenda na mũciĩ waku nĩ ũgũtũ nĩ ũgũtũra niĩ kuma 2000 rĩ mũtumia tondũ nĩo twahikanirie rĩ tũti twahikanirie mĩario na tũtũraga nake nyũmba na nĩ ndamũthomire ngĩona ũrĩa endaga koguo angĩkorwo ndĩrona nĩ nguma nĩ ngũkĩra harĩa ũndũ ũrĩa atendaga rĩ nĩ ngega mũno kũũthe kũũthema ĩni ĩ hihi ndeto ici ciarĩ ingĩ ũkĩna mũtumia nĩ ũragĩthiĩ nja nĩ ũragĩthiĩ mararanja response yangĩkwo ĩhana atĩa niĩ mũtumia wakwa rĩ oko ũguo nĩ ndamwĩrire ndĩmwĩranie rĩ ndacinduka njaga waigua handũ ndemethio raina rĩ niĩ ndacinduka nja akanja tondũ raina njũĩ ũthiaga gũcaria mbia ndũthiaga waganu rĩ wethiĩ we nĩwe ũgũkorwo ũkĩmenya atĩ wĩna mũciĩ na wĩna mũtumia wati wĩna mũtumia watiga koguo niĩ ndiĩ ndathiĩ atĩ ndathiĩ ndacio ũguo atĩ ngĩcoka mũciĩ ngakwarĩ na imbĩte ũrĩa ũtuĩka atĩ anga ũraiire mũtumia ndakwarĩ tondũ ũraiire ndaci aca ĩĩ ĩ hihi nĩ mũrĩ mwakinya handũ na mũndũ ũgwĩtwo John mũgathogothana tondũ nĩwona andũ nĩ makĩhĩtanagia niĩ reke ngwĩre niĩ kuma twamenyire na John ũguo rĩ tũtiĩ twaranĩria ũru kana akanjĩra atĩ ĩ no mũthĩ mũgo nĩ wĩkire ona tondũ wakĩ nĩ ndendaga mũno reke ngwĩre ũrĩa ũngĩthoma mũndũ one ũrĩa arenda rĩ tekaga tondũ wambe John nĩũĩ niĩ ndinyuaga njohi nĩyo ndinyua njohi koguo nĩ ya ndĩrakua ahũri ake angĩ nĩamenya atĩ ahũri ake angĩ ta makuĩtwo nĩ mũndũ ũcio nĩ mũndũ sober ona tũngĩathiĩ handũ tũikare ũguo to akĩrĩkia kũrĩa twathiaga tũgaikara thĩ one atĩ njohi nĩ cianjia gwĩtio niĩ ciakwa nĩ akoragwo ĩ ũrĩa macambiki mokaga akorwo ta ithua cikoragwo mũike ũkaigua atĩ nengera andũ acio ũguo maikĩtwo mũndũ igĩrĩ niĩ handũ ha njohi rĩ akorwo nĩ njohi mũgwĩta gũtuĩka cioke igĩrĩ nĩ ciakwa cioka coda igĩrĩ tondũ nĩ ndĩramenya ndĩna andũ nguĩte mbandi ya njohi yothe na nĩ mĩoyo mĩingĩ koguo no mũhaka ndĩmacokie na thayũ itarĩ mũrĩu rĩu rĩrĩa ndĩthiĩ ngorwo ndĩ cumba rĩ rĩu ciakwa njĩke atĩa no ona waigua atĩ nĩ nyuaga rĩ niĩ njohi ndiĩkĩragia cuba cigana cuba ithatũ na nĩ rĩa mũno kuona niĩ ona mũtumia wakwa nĩ hĩndĩ aigua atĩ nĩ nyuaga njohi ndoĩ kana nĩ nyuaga njohi tondũ ndiĩ ndoka ndĩ mũrĩu hihi tondũ nĩ wauga nĩ wamakuaga kuma hĩndĩ ĩrĩa ithe wa cikũ ahurũkire nĩ ũkoretwo ũgĩtwo kũndũ kũmakuua andũ angĩ ta harĩ nĩ waigua nĩ ndakuaga mbandi ya ithe wa cikũ na no nginya thaa ici mathiaga na brother yake ĩtagwo Evans koguo rĩ tondũ mbũrũ nĩo ĩ nĩ indakua mbandi yake rĩ ũrĩa anjĩ augire atĩ ithe augire gũtiĩ mũndũ ona ũmwe akweheria mbandi-inĩ ĩrĩkũ koguo nĩ waigua atĩ Evans nĩ athiĩ kũina handũ rĩ niĩ ndacinĩ yake ndũngĩnjaga ahũri ake angĩ nĩ niĩ nguaga ona ndiĩkorwo itarĩ na ngai no mwaka ndiĩ nĩ moka ndiĩ ndamũreti ndaũni atĩ gũtuĩka tondũ ithe wa cikũ nĩ twamenyete nake atĩ nĩ tũĩkane na Evans kwa rĩu ũrata nĩ waingĩhire mũno ĩĩ biũ tũtanakinya hau ha njohi andũ ndaigua ha gwĩta ha njohi andũ kũrĩa social media kana kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ ũgĩte atĩ kamũira njohi nĩ onete mũtu na tayarĩ mũrĩbi ndeto ĩyo ũkũmĩona atĩa niĩ nĩ njĩra andũ kaingĩ atĩrĩrĩ mũndũ endaga kwaria ũndũ wĩna ũma waguo biũ na harĩ kaũndũ ithwa cikuaugaga
kanua ne kedagia ke kedagia mutwe tondu kanua karauga undu ukaigua kanua kiwate ni ndathie no tiko karathie ni maguru mara marathie ni ndakwa muthenyo cio wa mweri 17 ri twarie ndaci nake na hari aikarite no igwa idwaci ko aikarite ha hari ni na ndi akoragwo ndi ha kogwo ti ndingi kwira ati ni anywaga ehithe ndingi ndakunywa ehithite muthenyo cio ithe waci kudai ona ki at limited johi mwojo wa ndaci ndari ona ki anywite ona ki ona muthenyo cio ri ni marauga ati ari muri wa kiuma utwara kuona mutino ri akire muri una ni wa wari MC kuria harambe-ini ya Kigia ningi ni gutuikaga ni kwari ni sufa ni break sufa igirire hau break-ini andu ni mekaga atiriri we ukimuruta ni wonire sufa nie wa mbere ri ngari ona korwo ni wamiroririe wega ri bicio monanagia hau ri ngari iyo yari ngari automatic ako mundu warorire ngari iyo wega mundu warorire ngari iyo wega haria pedo-ini ri hari na hakoragwo automatic ikoragwo na maguta na breki no na bara iria ni ngari ya ngia yake koguo no mwekorwo na keci mwena uriku wakeri ngari ya na bara ko hari mundu uyu horo wa na bara wega ri haguo ata between ndereba na muthi ungi wa na ri hari kibox ikoragwo ikinene muno wa hau ona korwo no cuba uiki hau ri cuba ni guthire thiragira wanyita koguo hatirĩ handũ hoganire na cuba andũ matige kuga ũndũ matoĩ mũndũ ndaku ũkaria ũhoro biũ ũramĩ atĩ nĩ ũhoro wa ma nĩ ũhoro ũngĩthiĩ ũte ũiraga ũira waguo wow at least nĩ twaigua from the horse's mouth ũrĩa andũ makoretwo magĩciria ũyũ nĩwe wa mũ rescue-ire na etagwo mũgo wa 2NK na tũrona nĩ ũkoretwo ũigĩte ũrata waku na ũrĩa na John Demandi nĩ wa ma tondũ guys nĩ mũkuona nginya kaseti ciake warĩ mũhonoki party tu radio ya Rivaro gũtona indo nyingĩ gũkũ mũno mũno koguo ũrata warĩ haha taka rĩ ĩno rĩ kaseti ĩno ũrona ĩna mĩaka mĩrongo ĩrĩ ĩno ĩno ĩbaũ mĩaka twendi tondũ kaseti ĩno ndaheirwo nĩ Demandi we mwenyewe ĩno aheire Jennifer tũtũranie ĩno aheire rũrĩa rũbũrũ rũrĩa rwa mbere rwake yes kaseti ĩno aheire handũ twathiĩte ndaci twathiĩ ndaci rĩ ngĩina rwĩmbo rũu ndarũina rĩ akĩnjũria warũnyitĩrĩ kũ ngĩmwoya niĩ nĩ thikagĩrĩria mũno nyĩmbo ciaku cikorwo redio-inĩ akĩga kaseti gaka mweri mũgwanja we mwe mwaka wa 2022 na ndirĩ ndagathũkia gaka nĩ warikana nĩ mweri mũgwanja tũkaci tũu ndwarĩ tũigĩte ndũtũ tũtũguo rona no tũirie tũkaceti ta tũtũ niĩ wane kũrĩ rĩmwe njikaraga ũguo ngenda kuona andũ a mauga nĩ macabiki ma ndemethiu ngamera mũndũ anjoere video nyone nĩ video live wĩkĩre kaceti ya ndemethiu ũguo redio-inĩ no hinye play rĩu ũnjoere video ĩkĩhũra na redio redio kaceti tondũ ti aingĩ mamĩtũragia no niĩ ndĩnayo nginya tha ici ona nĩ handũ ũrambia gũtuĩka mũbira kamwe ndĩna redio ndagũrire redio ndagũrire mwaka wa 2000 yetagwo Sony na nĩwe tũraga koguo no ũthakaga ici niĩ no thakaga ici koguo ici no iraina no ciraina niĩ gũkũ oka rĩ gũkũ ndemeirio kũmuga mĩena othe ũmũigue kaseti-inĩ ũmũigue cd ũcoka ũmũigue vcd ndũrĩ kĩndũ ũtangĩka atĩa tondũ niĩ hau nginyĩte nĩ mataro ma ndemeirio tondũ korwo ndiabuete mataro marĩa heaga rĩ ndigwĩciria mũico wakwa nĩ ngĩrwo mũtĩ guo ũrũgamĩte ĩĩ nĩ rwĩmbo rũrĩkũ wendete mũno ũraitha wa ciko niĩ nyĩmbo cia ithe wa ciko rĩ ndũĩ cikoo ci kĩongo niĩ ona rĩmwe nĩ ũiguaga mũndũ akĩhũra thimũ mũndũ nginya itoĩ kũrĩa ũrutire namba yakwa ũkĩiyũria atĩrĩrĩ gũtaitũ wa rwĩmbo rũna rĩ ĩtagwo atĩa
akimwira tondu nie ni ciko cikiongo nie muthitho wa ciko ndi nyingi muno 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 no ari rwimbo twathia nake na kandara muno twaikara in fact kuri twaikire ngimutairia uria ngwetwo ngereire kuma iria niguo tuke tumenyane rwimbo itagwo thina ti bathi akija atiriri muko watu ni keke nguire thina ti bathi ati uturio ukuwite kijani na nie ndingi kwa kwa nyumite ri ndendagia mboga na guku marigiti na niho ainiri rwimbo ruriku akijira ati riu nini uraigua thaa hindi yakometa ndagia ki kiavono muri ngitingehumbira na hindi iyo mbagia na makoni akijia ni mathina ti bathi na ndio mburu nirwendete muno muno rwabi uhoro wa ma story ya hera ngare story ya ri uhoro wa ma ona ungiathomire eulogy-ini yake ri no iguira kuri kundu no kwitagwo Naikuru endagia iratu cia Sadaki itwitaga marina na no okia ituika mundu uri igwita Kenya itwa mundu wa yongoga ya HSC ri head of state accommodation ni lokwa ni mundu wina kiria mundu endagia Sadaki ni otweta rita ri hasola ahuri agitari ni makoma kimenya ithe wa ciko rwimbo rwa rwenda gwika atia rwimbo rwa igwa pin number ri aigana gwa raundi ya keri anyita no raundi ya mbere ri hari rwimbo ainaga atiri ri Saitani ni o ikiri ya kingoro yaku kwa ngaigu ya gitari ta la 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 ta la ta la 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 ta ta la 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 ta la ta la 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 ta la ukamene ithe wa ciko uraingi uraingira nie ndi rwimbo ru muno ati akauga atia tukakera twarikia rugendo tureciara citu ciga cigane cigane nginya miaka ya bona yes higwe mutumia aku ngoro yaku pio akorwo wina kamundu ni wina kora kuu njai umwe atiriri na kayumea ni ngona kamundu na haha njai no kai tutitikaga kuu tutitikaga kuu gatoni yoke wakwina ngai hai rĩu thĩna ũkaga rĩrĩa kũrĩgia kaũru tondũ nĩ ũrĩmona manjia oga gwĩka atĩa kũrĩa rĩu ithe wa ciko akeria gũtara andũ atĩrĩrĩ hingo ya mũtumia ũcio mwe atĩrĩrĩ na nĩ ngona mũndũ na hau nja kwoguo rĩrĩa wakĩnywa ndi gũkũ rĩ ũkamenya ndĩ wanakũ torĩa wonete ahingũrĩire atumia ake kĩ ngoro ũkaigua atĩ rĩrĩa atarĩ gũkũ ĩkwa ũyũ ũngĩ ĩni nĩ thengio må no nä guo twehe kahinda gaku na gå teretanga nawe ĩni thengio må no niä njä raga andå gå kwa kwa nja rä å karibu må no tondå ithe wa cikwa njä raga atä rä å ngä ona kå ndå kå racerwo rä ti kå ndå kå ru å ngä ona må ndå å ra atä tarä u må geni aumire ona kå rä a aumire okaga gå kå ra rä må ndå å cio tigå kå mena kå mena nä kå kwendaga kwendete tondå kå rä må ndå ikaga må no nginya ũkaigua kå gå taceragwo rä u nä ona inyu mumire å kwa mumire ona kå rä a angä mau moro ageni a mbaribari tona inä nyete ageni må no na to niä nyiki tå nyitanä na må tumia wakwa nä twete ageni må no tondå wa kä wä ragwo må geni nä rå ä na gå ka må geni agå ka å tigä re irathi agå tigä re irathimo ĩni.